Nega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithwe ni mwaria maundu megie horo wa uteti mwina Kamau wa Kang'ethe na Icaga Q1 riu ni ndira twaririe horo wa uteti ndira twaririe maundu megie uhoro wa uria tuikaranagia na miikaranirie itu ni ngoretwo ngiurio ciuria na ngerwo ni andu ati aiko gwi kindu kiraga thiku ici ni arume ati mutumia arathia agaikara nyumba akarora mundu ria maikaraga nake wa muhikirie akarora mundurume akarigwo kaũ ni mundurume kana ni mutumia mwenzake maikaraga nake nyumba Wazo kwa tuweka ati arume mugabo no wathirire riu turenda kuria mundurume athire kuna mundurume ha na rura wagituka atuika Mũthuri itemi riake thini wa mucii riha na kana riu tore kwagiriire Wazo kimura ni twaririe horo wa uria tureyanika social media wakora Mũthuri wa miaka 70 riu ni arake dance TikTok na ndiakiuga ni uru kana ni wega riu no ko dance kana ciana macio ni mama mere tukwariria itemi ria Mũthuri no ikona kiuria ndumira na baita SMS huthini wa studio 22480 twe now the one and the only man kush kwana tia man kush man twirigaire tene haha kinyanga maka ukihehia ajigire fridge we frozen it is frozen but now you are okay I'm very alright na undu wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho niguo kunjiga wega yes mwiro wakwa wi sawa ni ndi handu haratura na ndiagite kanyamu ga kurio nyumba nona ngacokeria mutumia wakwa ngatho muno anjoire hana oro uguo 1983 niguo nyina araingirire kwa nyumba ite tu yari ya ithako ndio mwikatia na gutiari ndota TikTok gutiari thimu gutiari ki twarekagia tuhuti igikuonia mbica itu ya mbere na nyina wa ruto ni ngoragwo nayo ri nigutheka tungitheka ata ngora tari cindano igiri niko hinyara cia gutuma makunia na riu ri Ngai agakinjika wega miaka 40 iyo kihi giakwa ni kia 1985 ena 40 wa weru no 1985 nona riu na uria kihinganda ri ndugemiriri kihinganda mwana wake no wa miaka 7 we guka wa ciana 6 itigwetagwo ititaragwo no kuonanio riu ri gacoka Ngai akahe kanitha ni ndina makanitha 56 Kenya 56 churches members no gitwire ni taigana ndigũtinda ngerio ro members tondu mukwanjia gutara muhothi ganyitha njero na ngwiri atiriri akukuri undu muritu ni ku differentiate a male and a man and a man yeah. Who is a male? A male ni mundu wi ciega cia mundurume. That's a male. What is a man? A man ni mundu focused na akamenya niki ndirenda haha na niri ngwika atia, because you can do things very good but they are not right. Kenya begurie kuria tondu wina kihiko miaka 42 ri na 43 uguo ri katumia mendaga kinigetha ona ithu twi mundurume ukamba ukamenya atiriri noko kire ndira ofatike atumia mendaga mutumia endaga mundurume, mutumia ndari kindu endaga, mutumia endaga mundurume, na nikio Bible yugaga mundu murume atige nyina na ithe agwatanio na muka atuike mwiri umwe. Mutumia ndakoragwo na bata na indo ti ng'ombe anga macani migunda ki avataraga we. Mutumia waku imite gwaku ni undu waku ti kiria wina kio aimire kwao aimire kwao ni undu waku. Nangehotire ena brothers ena sisters nena baba wao nena uncle ciao nena family ciao, no riria kuonire agitua itua nguthie hari uyu riu uyu ri oka hari we ri ni akimutue kindu kiria kiagiriire muturire-ini wake. Is it true atumia ni maraga mundurume in their life? Yeah. Tondu wake atumia ingi ni ahiku no matire na thuri.
Na athuri aingĩ nĩ mahikanitie no matie na atumia. Don't look at it on one way. Yeah. You can be married but still single. Heke nditaranyita. Kĩu ũtaranyita rĩu nĩkĩo ndĩrenda ũnjũrie. Na nĩkĩo ngwĩtire haha. Mũthuri rĩ. We nĩ wao. Tondũ mũtumia nĩarakiuga nĩ waku. We wĩ wao. Mũthuri nĩ wa riũa na Ngai. Na nĩ very strong icio cierĩ ndakwĩra. Riũa na Ngai. No anyita. Mũtumia rĩ ndathĩkagĩra mũthuri tondũ mũthuri ena ciĩga cia ũndũrũme. Athĩkagĩra mũthuri tondũ mũthuri ena Ngai. Mũtumia athĩkagĩra Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũthuri. Na Ngai ndarĩ kĩndũ agaga, koguo mũtumia nĩ amenyaga ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Na Ngai ndangĩgũconora, koguo mũtumia nĩ amenyaga mũndũ ũyũ ndakanjonora tondũ ena Ngai thĩinĩ wake. No mũndũ mũrũme ũtarĩ na Ngai thĩinĩ wake nĩ waya rĩu ũrageria kwaria ũhoro wao haha. Atĩ mũtumia nyũmba ena kĩmũndũ kĩhana mũndũrũme no gĩtirĩ na Ngai. Koguo is just a serving bull. Twana nĩ ekũrehe no ndangĩhota gũtũmaramata. Na kĩng'ang'i. Nĩwe kĩng'ang'i kĩrekagĩria matumbĩ kũraya gĩkamatiga gĩcemanagia na ciana maĩ-inĩ ona gĩtimenyaga nĩ ciakĩo. Mankush. Tabia thikĩrĩ kĩ haha. Woi Njoroge. Huyu nĩwe rĩu ũrorio twakirie. Bwanangu anazimanga simu shule ikifunguliwa. Nikilipa anafungulia. Dali school fees. Na niko na mtoto ndikugota thukuru hiyo ni high school yoikaine muno kuria Murang'a. Nasikia kujiua nimefika mwisho. Ujiue kwa nini? Akire ndegwa wagĩire ya gũkũhe twana. Na niwe wĩna bahati tondu niwe wĩna twana. Taigwa mũndũrũme ũyũ Sunday matiaga thukuru ya coko Monday. Kuma Saturday akĩanjia kũhoria thimũ. Saturday, Sunday, Monday. Rĩu arahingũrĩra ũmũthĩ tondũ nĩramenya nĩ ũrarĩhire school fees. Rĩu ũcio kĩhana kĩonje kĩrĩa kĩhuirũ chia-inĩ. No gĩtindĩkirwo na kũrĩa mũgĩtindĩki aragĩtwara. Ndĩrakwĩra atumia mena thĩna. Na arũme aingĩ still mena thĩna. Tondũ kĩrĩa kĩagire thĩinĩ wa mũndũ nĩ kĩndũ gĩtagwo self esteem. Confidence ya mũtũrĩre nĩ yagire thĩinĩ wa andũ. Ũhoro wa kwĩra mũtumia waku ndirĩ is not a problem. Akĩwĩrĩre ũrĩ nĩ wĩkaga. Nawe wagĩa rĩ tia kũmwĩra ndũrĩ rĩrĩa wĩna cio. Njoroge ndũngĩhota gũkorwo wĩ mũndũrũme ũtigĩre mũtumia waku ciringi 50 ena ciana 3 ũthi na ciringi 300 kĩbeti. Na wĩika. Haya, tajira tĩrĩ kuria pastor. Tondũ ici nĩ ciũria irorio na ndĩrona andũ makĩũria. Mũthuri agĩkirĩrwo gwake akirĩrwo ta wiki ng'ima wiki 2 nĩ emirwo maũndũ ma morĩre agĩrĩire gwĩka atĩa? Ekĩre pono TV-inĩ othe mauge mbu. Ni Njoroge ndirũ itangĩka gwakwa. Gwakwa nĩ gwakwa. Mũtumia wakwa na ciana me gwakwa. Na mũtumia wakwa no tonga wake. Na nĩ akwa nginya ngui iria igwakwa nĩ ciakwa. Niĩ ndiagĩrĩire gũkirĩrwo no njĩke anything nĩgetha njarĩrio. Ũgũgĩthitango ndũgĩtwarwo borithi ta rĩu ngĩringithia TV. Tĩrĩrĩ ingĩringithia TV rĩ no wagũrĩte. Nĩwe. Gũtwarwo borithi manjũrie kĩ. Na githĩ ndiamĩringithia tondũ hena ũndũ ndĩrenda ũikare straight. No na niĩ like a man I'm a provider. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Agĩthĩnji tondũ ndũmenyaga maũndũ. Rĩrĩa mũndũrũme areheirwo nĩ mũtumia noguo maingatirwo Edeni. No rĩrĩa mũndũrũme atwaragĩra mũtumia matũrĩte wega na kĩhiko gĩthaka. No rĩrĩa mũtumia atwarĩire mũndũrũme mũtumia ti wa kũrehera mũndũrũme. Mũndũrũme nĩwe wa gũtwarĩra mũtumia na family yake. Haya, how do we define the roles? Twagĩrĩire kuga atĩa mũndũ role yake tondũ tarĩu tugaga atĩrĩrĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ na ũgĩ wakora mũnini tondũ ndikĩrĩ mũtarani nyua tarani. Mũthuri ake nyũmba mũtumia ametue mũciĩ. Kengũhũthĩrie. Kĩrĩa wane mũtumia rĩ akĩmultiplyaga agũcokeria kĩ maita merĩ. Kĩrĩa gĩothe
Kiothe, they are good incubators. No validataga no athuri maranjira matirigwa me appreciated. Mũthuri nĩ ekire maũndũ mothe nĩ etungumanirie nginya kĩrĩa gĩothe no ndana gũtarĩ kĩndũ. Ni to nake rĩ nĩ agire gũikarania na mũndũ tani ndĩmwĩre ona ũgĩtungumania rĩ wĩhithĩre kanyamũ gaku. What you have attracts. Kana nĩ gũthomithia ũrathomithia. Thomithia makĩingatagwo magĩcokaga ũgĩsavaga. Kĩrĩa wĩna kĩo Njoroge nĩkĩo gĩgũtuaga we. Mũtumia waku ndarĩ gwaku tondũ wĩ mũthaka. Gwaku tondũ nĩ ũramita ha basic needs. No ngeremwo nĩ iba no ahote. Believe me, mũndũrũme we haha ũratũthikĩrĩria. Ũtarĩ na kanyamũ ehithĩire. Ũkũrũ-inĩ wake nĩ agakorwo e mũcong'i. Na gũtirĩ kĩndũ gĩcong'i ta mũndũ mũkũrũ ũtarĩ kanyamũ. Umbĩkaga kanyamũ kanini. Na bengi ndĩrekaga nginya ciringi 50. Ũgĩsava. Njoroge nĩ kwara ngwĩra kaũndũ na nĩgekũrakaria andũ aingĩ no eko nĩ gũthoma tũgũthoma na koreke tũrakare. Tũrakare tũthome. Niĩ ndiraruta mbeca bengi thomithie mwana. Mwana wakwa athomete na iria imoko. Na nĩ thomithĩtie ciana? Ciana ciakwa nĩ thomu. Ciathomire kũngira. Niĩ ciana ciakwa igĩthoma nĩguo ndathomaga. Na nyina agathoma. Ndiroka kuri we ndenda riri ndenda kwamba guthoma nginya ndumirire ndiratũmirwo. Tamaka ndumirire ũrandũmĩra haha nĩ iratũma make na ũrĩa ndĩreciria mĩciĩ kũhana. Niĩ nĩ makaga mũno tondũ niĩ reke ngwĩre thikũ ici ona iretu maracogotha arume. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Francis kũrĩa Mũrang'a. Hau Pastor Kuria ũraria ma. Ruta ndirathoma ciũria ici ngarigwo atĩ reka tũikaraga kũ. Twĩ gũkũ airetu Tũngĩra ciũria ici cia haha. Mũirĩtu ũmwe aranjũririe atĩrĩrĩ. Daddy ta rũgama. Ũngĩkora nyũmba ya ngoroba 20 rĩ na ĩna kirini rĩ na ĩna stairs rĩ ũngĩthiĩ na stairs kana ũngĩthiĩ na kirini ingĩhaica kirini ngĩmwĩra niĩ ingĩthiĩ na kirini akĩnja nĩ wona anake arĩa twĩ nao nĩ stairs rĩu athuri ta inyuĩ rĩ nĩ inyuĩ kirini nĩ inyuĩ lift rĩu ndĩrakũria kairĩtu tathikĩrĩria na ũndore wega niĩ ona ingĩkũhũthĩra rĩ na no hote rĩ ndingĩkũhikia akaja kuona ti kuode. We are living in a world with careless young people. Careless. They fear nothing. They don't think about their future. Ona matire na bata na future. Eo kwaja the future oru rari horo wayo ri. They are not interested. Men na bata na day to day life. Umuthi ndatinda atia niki ndona. Umuthi ndatinda atia niki ndona. Rucio ni rukeririra. Which is very wrong. It's very wrong. Maikinya mekera twĩ nayo nĩ makanyarirĩka nĩ magathĩnĩka Njoroge. Haya yarume arĩa kĩũria ndorio maiguaga manyina mao nginyagia makaingata atumia ao arĩa kũringana na ũrĩa mathĩtwo nĩ anyina ao kana nĩ aciari. Eheria kiugo arũme. Gũtirĩ mũndũrũme ũiguaga nyina gũkĩra ũrĩa aiguĩte mũka. Tondũ mũndũrũme nĩ ũrĩa watigire nyina na agĩtiga ithe. Oyo no. Oh, this is a baby boy. Oti mũndũrũme. Ai, oti mũndũrũme nĩ ũrĩa gũkwĩraga the just a male. Ena ciĩga cia ũndũrũme no ti mũndũrũme. Mũndũrũme athĩtwo nĩ Ngai atige nyina na ithe. Atige nyina na ithe. Na andũ ao. Na othe. Na nderĩtwo mamene, erĩtwo matige. I have a question. Mũndũrũme nĩ akĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũrutwo nĩ mũndũrũme. Matumia arega kũhingia maũndũ marĩa agĩrĩire kũhingia. What do you do as a man? Oh my God. Tiga kwamba kũrũga harĩa. Aborore between kũhingia na mũtumia nĩ atĩ ekĩtwo haha gatagatĩ. Nĩ kĩtwo. Ndũ arũme aingĩ kai wendo ari conditional. Kai mũtumia agĩthiĩ gũgĩkĩra maũndũ tondũ nĩ ũramwĩkĩra ũndũ. No. Life ino Njoroge tũikaraga rĩ. Is scratch my back, I scratch your back. Yeah. Gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ. Njoroge gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ. It's scratch my back, I scratch your back. Rwĩmbo rũrũ tuona Gĩkũyũ nĩ ũrĩa nĩ kũrũga. Kũrũga. Nĩ thũa ngũthũe. Nĩ thũa ngũthũe. Nona.
Mutumia wakwa nĩ okĩraga rũcinĩ na ngiri. No arora kĩbeti gĩakwa akona 5. Akariganĩrwo nĩ ĩrĩa yake. Akanja ũinyongerera. Ngamwĩra oya kĩrĩa ũrenda hau. Tathikĩrĩria, oya kĩrĩa ũrenda hau. Egũtinda namwe ona angĩthiĩ ngwatanĩro kũũrio nũ wĩna ũira. Nũ ongea guoko mbere igũrũ. Tondũ he kĩndũ ũsatisfyire the empty part in her life. Atumia they are very empty. Marabatara gũsatisfywo nĩ mũndũrũme na tina mbia kinya na ciugo. Okorora mutumia waku tu mwĩre niĩ ndoraga maitho maku ngona future yako. Kaũndũ kahũthũ. Ningĩ ingĩra nyũmba ngore ũtarĩ kuo ngoraga nyonaga kũhana mocarĩ. Kaũndũ kahũthũ. Yagĩkwĩra anga nĩronirio nĩ amase kugaga ũguo. Well, ũkakĩmwĩra Mase nĩ mwarimũ wakwa. No ũrathomithirie nĩgetha ngwĩrage. Yeah. Yeah. Nĩ ũrakaraga we? Niĩ. How do you handle your issues? I hang them loose and let them go. Shakespeare's book. Yeah. Hang things loose and let them go. Ũgĩkĩra akara rĩ. Tarĩu kuma gwakwa nginya haha rĩ. Ũgũcienda arakario nĩ andũ aigana bara na ngari cigana na nduthi cigana. Nĩ atĩ ingĩhota gũgakwĩra andũ aya. Kuma rĩrĩa tũracemania na mutumia wakwa iratha ĩmwe tũrona news rĩ. Kinya gũkĩerĩ. Ũyũ tũrakaranĩtie atĩa. Nĩ atĩ anjĩkĩte nginya twĩnjaga ũrĩrĩ. Nĩ atĩ ekĩte maũndũ marĩa ekĩte kũu. Kuguo rĩ wakorwo. Let me tell you, your attitude. Muonero waku wa maũndũ. Nĩguo ũgũikagia na igũrũ. Attitude and attitude. Na latitude. Latitude nĩ kũrĩa gũgũtwara kũrĩa gũgũtwara. Attitude and altitude nĩ gũgũtwara kũrĩa. Yeah, altitude nĩ gũgũtwara igũrũ nĩ ũndũ wa attitude. Kuguo gĩkorwo reke ngwĩre Njoroge na gĩkĩ nĩ ngwenda eroreri aitũ maigue. Kĩrĩa ũracaria ndũngĩkĩaga. Ũraingĩra thimũ-inĩ ya mũthuri guo kana ya mutumia waku ũgĩcaria mahĩtia no ũkũmona. Ona tiga kũingĩra thimũ-inĩ. Ona mũrore ũguo. Ũkĩenda kuona mahĩtia no ũkuona. Atĩrĩrĩ man kush tũrie. Tarĩ mũndũ ũrakurera thaa ici na matiraranĩria me nyũmba na matiraranĩria mũthuri na mutumia matiraranĩria. Ũngĩmera atĩa? Ingĩmera magimare. Makũra kũre. Makũra kũre. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwaranĩria. Tarĩu hwaĩ-inĩ ndĩreria mutumia wakwa sorry. Niĩ ndĩrakorire mboekete gĩtĩ-inĩ. Ndamwĩra oh babe, I'm sorry. Ũmĩtaga babe ona rĩu? Ona ndagĩka ĩno. Nyina Rose my babe. Ndirenda gwĩciria ũrĩa mũndũ ekuoya kiugo kĩu na ũrĩa egũkĩ-interpret. Mo nĩ mathĩna mao. Ũcio nĩ thĩna wake na ndikaraga gwake by the way. Na ndũrĩaga gwake. Rĩu ũramũra babe. Nĩkĩ? What's wrong? I'm sorry. Nĩ ngũhĩtĩirie. Anja tiwe. Jamũria nĩkĩ? Tamaka ndoka ndaigĩrĩra iria nyuaga iria imata. Nyuaga maziwa mara ni. Tamaka ndaigĩrĩra iria kanyau goka gatũra. We can buy another one. No. Gaitĩrĩre rĩothe. Kone gatingĩnina indo iria twĩ nacio. Na nĩma aroya mbakũri. Ararĩkĩra rĩo. Aragaikĩria hau. Ndiũ kanona. Kaũndũ kauma kanini. No ningĩrahotire kũingĩra nyũmba njugĩte atĩrĩrĩ. Nĩkĩ ũikaraga haha ta ngui? Umaku ngomeno ne wathiĩ na kuwa warogota marakara shaitani ũndehere haha. Nyau na niĩ rĩ no wakũhikĩtie. Yani no create no ũcenjie attitude. Waingĩra nyũmba. Yes. Ngwĩre ũndũ ũmwe. A man wĩra wa mũndũrũme nĩ gũcenjia. Nĩkĩo toro mũgũnda wa Edeni erirwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ. Cenjia. Erirwo na ciugo ta 4. Cultivate, change the land, dress the land. The work of a man is to change an environment. Mutumia waku akorwo arĩ mũhinyĩrĩku kwao, wamũhikia kairĩtu kau, change her environment. Akorwo athiaga magũrũ na Ngai nĩ akũrathimĩte, mũgũrĩre ngari na ũmũtware driving school. Reke ngwĩre Njoroge, kũrorana gũtigaga mũciĩ. Mũciĩ ũigagwo nĩ kwĩhokana.
no nĩ kũrĩ andũ mũthĩ ũyũ magũraga ngari makamĩtua nĩ ya ũmaraya. Nake mũtumia tondũ ndarĩ na ũũgĩ na ti mũrute tondũ mwarimũ wake rĩ aingĩrĩra maũndũ maya. Na mwarimũ wa mũtumia nĩ mũthuri. Mwarimũ wa mũtumia nĩ mũthuri. Ti mũtumia ũngĩ. Aca ti mũtumia ũngĩ. Ũtete gwake. Aca. Mwarimũ wa mũtumia nĩ mũthuri. Na ũngĩũria mũtumia kĩũria agũcokagĩria kũringana na ũrĩa athomithĩtio nĩ mũthuri. Adamu, Hawa, atĩ nĩ mũtĩ ũrĩkũ mwerirwo mũtikarĩe? Nĩ ũrĩa. Ngai no ngerĩte Hawa? Erĩte ũ? Mũthuri. No werire Hawa? Nĩ mũthuri. Hawa nĩ acokeirie nyoka wega? Ĩni. Amĩcokeirie biũ anja ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ mũthuri nĩ mwarimũ. Na mwarimũ Njoroge na njĩre arũme arĩa othe maranjĩrorera rĩ. Mwarimũ akoragwo kĩrathi nĩgetha ciana i understand. Gũtirĩ absentee teacher. Yeah. Haya, kĩũria. Ati athuri maratiga kwao makiuga mathi gũcaria thayũ. Thayũ kuona kũ? Thayũ nĩ kĩ? Thayũ takeanagwo na kũu ũrathiĩ. Thayũ nĩ package iheanagwo nĩ Ngai. Jesu Kristo erire arutwo ndamũtigĩra thayũ. Na nĩ thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno. Thayũ nĩ package. Na thĩinĩ wa gakotoni kau getagwo thayũ gũtirĩ kĩndũ gatarĩ. Kĩrĩa kĩngĩtũma ngoro yaku ĩkene. Na gũtirĩ mũtumia ũgathiĩ akũhe thayũ. Thayũ ũheanagwo nĩ Ngai. That's a problem. Ndũgecirie te mũndũrũme atĩ rĩu mũndũ no anyone ha TV-inĩ ecirie no atige mũrũme oke harĩ niĩ atĩ ndĩmũhe thayũ. Ngũrutĩre kũ? Niĩ ndigĩkuonera thayũ. Haya, mũthuri na atumia arĩa agĩrĩire gwĩka atĩa? Kuma balance akĩrĩ yake. Hatakĩrĩ na thĩna. Ona mũndũ ũrĩa atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na atumia erĩ akĩrĩ mũrori wa maũndũ ma kanitha ta niĩ. Bishop. Yeah. Mũndũ mũrori wa maũndũ ma kanitha ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na atumia erĩ. No inyuĩ gũtirĩ mũndũ mũgirĩtie. No rĩrĩ, wena nĩ gũkombora ũkomborete rĩ, ũrahikia wake rĩ ũkomborere. Atĩ ona ndũĩ na Ibrahimu arĩ na atumia. Ibrahimu tarora ng'ũndũ ya Ibrahimu ũrĩa yaiganaga. Ona angĩakĩire ũmwe Erodoreti ũrĩa ũngĩ kũmwokera mambatha na no gwake. Kũrĩkĩage haha. Rĩu erĩ ndũrĩ kĩndũ ndũrĩ mũgũnda na nĩwenda atumia erĩ. Ndũrĩ indo. Ndũrĩ indo na nĩwenda atumia erĩ. You know? What kind of a man are you? You are just a mongoroe. You are just kagohe kigo kĩngĩ ũtoĩ. You are just a henpeck. Henpeck. Spell it out. Hen. Hen ya ngũkũ. Peck. Peck ya P. P-E-C-K. Henpeck. Yeah. Nĩ ngũthi kũrora meaning ndigera kũria handũ ha cabe. Haya, igwe raiga. Igwe. Ira Pastor Kush mutumia endaga mũndũrũme nĩ ũndũ wa kũmwethera ciana na indo. Period. Kama ukuma Mũrang'a. No gatũhĩtĩtie thito ngũiga. Mũtige. Kama wonera na thĩna. Yes. Nĩ harĩa akinyĩtie ũũgĩ. Ukwenda geke atĩ ũngĩ. No guo rĩu nĩguo ĩ. Yeah. No kĩutikio is not. It's not. Thomithĩtie ngarĩkia, ngahikithia, ngaracĩrio, ngamaracĩria na tũrĩ ona wakwa. Kũu korwo endaga ndĩmũthomithĩrie rĩ angĩandigire tene. Yeah. Angĩandigire tene. Korwo endaga ndĩmũthomithĩrie rĩ na ndĩmũkĩre mũciĩ rĩ na by the way Njoroge rĩ na timwĩtĩo rĩ niĩ njikaraga gwakwa na ti kũgaya baba. Nĩ kwĩyakĩra. You get me? Tondũ Ngai arathimaga kĩ? Wĩra wa moko. Nũ ũtarĩ na moko haha ndũthiĩ marutithie wĩra. Ati arũme a thikũ ici nĩ stingy. A thikũ ici arathimithania naũ? Tarĩ kuo na ndarĩ kuo tene. No na problem ũrĩa twĩ nayo nĩ gũthimithania. Comparing. Why are you comparing your husband with somebody else? No rĩu social media na ĩratuonia atumia amwe nĩ maigĩtwo wega gũkĩra ithuĩ ũrĩa tũigĩte aitũ. Well, social media gũtirĩ kĩndũ kĩega ta social media. Tondũ ndĩhingũraga thimũ-inĩ. Nĩ ũthiaga ho. Na ngwĩrire kĩrĩa ũracaria ndũrĩ handũ hake. Ano watia kublame social media. Yeah. Haya, swali ni je, bibi akiamua kukunyamazia na makosa ni yake unapaswa kufanya nini? Na wewe unyamaze. Lakini provide everything. Ono tukotia gutidoke mwereria. Mugaruranie na moko. Akorata atu agukira nikuo niyo reke ngwire Njoroge. Ni I can fit anywhere. And I can stay with everybody.
Na ni attitude. Yeah, attitude. Your attitude is 100%. Tandika kiugo attitude hau. Attitude. Yeah. No akiandika? Ni muonere wakwa wa maundu. No andika kiugo attitude. Ungiandika 1 A to Z. Ikoragwo i namba cigana? 26. Yeah? Ungioya o namba ya ndemwe yo. Ukurikia na 100. Yeah. Kiugo ki attitude. Yeah. Ango ni ikorwo imwe. Na Z 26. Yeah. Tie kindu utukanie ciothe namba icio. Yeah? Taranirie namba icio. Ciguka 100. Koguo attitude yaku ni 100%. I can't change you. Taru no go turaria nawe haha. Gutire mundu wi haha tungicenjia. Ni mundu atue itua ria gucenjia. Koguo taru ngithie warukwo ni mutumia aku irumi ikwira gacoka kuuma kwa maraya ri mundu acokagia hau mundu ahanduraga atia. Silence is the best weapon to fight the devil. Kira no murore uguo. Gutire mundu rume ucukagirirwo kiinuka gwake. Kou ni gwaku. Ningire ciugo icio ciothe araria na tiguo gwikite ri. Why are you justifying yourself? Yeah, don't justify. Defend kei. Dukire. Haya, yarata. Role yarata. Guthukia mucii. Njoroge muthenya umwe ukoragwo na mathaa maigana? 24. Tandika 24 hau. 24 hours. Divide by 8. Ni 3. Gutigwo na matatu. Muthenya ukoragwo na group ici igana? 3. Kuma thinacara. Mathaa 8. Ni mawira. 8 hours wira. Iyo ni group ya mbere. Group ya keri. Mathaa mange 8. Yeah? Ni ma family yaku. Watigia mathaa maigana? 8. Mathaa 8. Mana ni marata. Na mana ni maku. Tondu nawe you need your time alone. Mundu mwake inoguo. Everybody needs time alone. Yeah. You get me? Gayania mathaa. Ni arata akwa ndimahete mathaa mau. Kia mwisho tondu mathaa reke dunye masi ndagika imwe. My wife aingirire Facebook account ni yakwa and started seducing each and every female on Messenger. Yeah. Kwa sasa hatuna amani kwa nyumba akisema mimi ni malaya, we are almost separating now. Why should you separate? Kai kuingira social media yaku na kuingira kunire yaku nikigikagirwo thimu-ini. Maundu maria mekagwo andu mekaga mehithite. Uti undu wikagirwo thimu-ini. Sweet talk your wife. Igwe he mundu he shabiku atwira arakarite ni thiguko na show ino. Igwe githiji ndaturwo muno ni kurehe ndereti ino muthuri wakwa atari kuo tondu ni angiathoma atige mathara. Nairobi. Nditauga ni sore twina githiji. YouTube live mutumia ni uko ogekira uguo kijaro njaro. Da ni tauga ni sore on behalf ya uguo othe twaria. No ndimwire atiriri. Yes. Ngithie kurikia. Ito ndigo gitinda. Mathara wetu ni mathira. Nie Njoroge counseling yakwa ikoragwo included nginya haro. Warehe urimu ni ngukugutha. Na ngukugutha na uigue. Na nguria korwo wi muruire ni tuhurane. Counseling yakwa tire ya Jesu akinyitwo agitwara mutharabaini akero agikatia. Iyo ni history. Reke tuikare today's life. Yes. Today life irenda mundu violent. Thank you. Mutumia violent, muthuri violent towards mathina maria twinamo. Mathina maria twinamo matuhurite gukira indo kimaundu ma. Wanyita atire nie na mutumia akwa titorwe ni tuhure kiria kiratugia. Tuhure kiria kirahura gwitu. Utire kindu kioruta bara yaku na thiini, kaba bara yaku manaja. Dr. Kamagala niti araiga atiriri. Hari uguthi kunywa gacai ri. Na ndukamurume ri. Ni ekugura tondu no gutheka aratheka agithomaga. Kamugana na tini murata wako na ena namba yako. Na namba yako mundu ramienda ni 0723 na ndweka iga nitwarikia mathaa 0723 90 58 52 no utana hura wambe ujikirie kindu. Na ndioka FM ne njukaga ndina hutia mundu thainye cio tuko twena wakarindi nginya thaa 7 every Saturday kule kwa Inoro FM. Inoro FM na rucine Inoro FM nitukoragwo na wandaro tukirehe kena ndukoe. Thank you muno. Thank you very much. Tumana mundu gwitwo Mankush tukwaragiria maundu megi uhoro wa Itemi ria Mũthuri. Ngwikira ngimwitaga tondu ya maundu ria tukiaragia na nitukurunga icuri no ndi he kindu ndathoma. Muonere waku wa maundu niguo guturaga tikiria ti uria wikitwo.
Ango nĩ gũkirĩrwo kirĩirwo wonere waku ũrĩa wonaga gũkirĩrwo nĩguo ũragũtura. Wango nĩ ũrumagwo muonere waku wa irumi icio nĩguo ũragũtura ti irumi. Tũrĩkĩrie hau niĩ nĩ ndathoma nĩ tũkonana na mũthenya wa Friday ĩrĩa tabarĩra-inĩ rũcinĩ ũcio ũgĩe na thigũkũ njega ya Labor Day handũ-inĩ ya Kamau wa Kang'ethe na timu yothe ĩno rũcinĩ tindia wega. Thank you.